latest pomothi witingihũthĩka nĩ indo obsolete. Yes. Tata radio ya mahiga manana ri na the option ya AC ri no ĩkũritũhĩre thaa ici nĩ gũkũimbĩra no ĩkwĩre ndĩ star option ya ha gwĩkĩra thitima ndio no improvise na cioka AC na DC nungia hetirio mĩkĩre thitima ũtagucie njĩka mwaka DC waigua ukaigua uguo rĩu andũ mamenya ũrĩa thitima enungaga Lego over time rĩ indo nĩ cianjĩtie kwehera from manual to automated iyo na rĩu indo nyingĩ ta ciahũthagĩra waya rĩu thikũ icio na kĩndũ gĩtarĩ waya nĩ ũgũthaka rwĩmbo na thimũ ĩno yaku na ũrathaka TV-inĩ ĩrĩkũ ĩrĩa ũhũthĩra kĩndũ gĩtagwo smart TV ĩrĩa smart TV nĩ ũkũhũthĩra bluetooth na nĩ ũgũra home theater speaker itirĩ waya nĩ cia bluetooth yes wewe ya connect kamba igapia yes na wewe ukaru indo cietagwo rĩrĩ remote TV cia remote arĩa magũrire cia mbere rĩ remote mũthuri waku araraga nayo mũhuko ĩyo nĩyo TV cio cietagwo Gold Star Soundmax na Sony Trinitron nĩcio ciokire cia mbere na kĩ na remote ĩyo yarĩ o njarie we yarĩ kĩnyamũ gĩtungu rĩu tondũ remote tũkĩte tũnyihĩte ona kana itumbĩ gaceke very lovely iyo fancy gaceke karaihu gakuhĩ keho kana karatũ karava eto indo tuyo fancy no remote ici nacio ri nĩ ciroka cieheretie technology ya hau kabere to he TV cito great wall ukimessage turayima nĩmenya nĩ wacenjia channel no that was very manual kana mũtingia message thie thoguo toro ona gwakia no cio wahutia TV gũtirĩ mwaki wa gũtirĩ na nĩ yagamba kwaje menya yambagia ikabata yahia Takisho yale da static nietha kana ne boot baba kaigua thauti yacoka karehe mbica rĩu remote cia rĩu rĩ nĩ ũrakora appliance ta TV kana home theater kana radio ĩna remote yayo no ndĩrĩ button harĩa ndĩrĩ option ya manual harĩa button ĩrĩa ĩho rĩ no ya power wakia harĩa rĩ gũkũ guothe ũgũthĩra kĩ remote yes remote ici nĩ cirakinya andũ ikaimbĩra andũ tondũ remote nĩ irĩ mũtugo wa kũra kana gũthũka yes na mũno yũraga rĩrĩ yũraga rĩrĩ ũrenda kuona kĩndũ fulani kĩndũ kĩu gĩathira ĩkoneka na remote andũ nĩ manyitanagĩra nyũmba ng'ima kũmĩetha na mamĩtrain hau nĩho menya andũ nĩ marĩ intelligence nyũmba tondũ nĩ mahotaga gũtirĩrĩ no uma nayo mũico aca no uma nayo thaa ithatũ yes nĩ irorwo wekario kĩrora nyamũ yo ĩgacoka kũnũ igũrũ wa fridge ũgacoka kũria ndauma haha rĩ thire kũ ndio yes gathiĩ riko ũgaikangia maitho kamĩaga ũgacoka ndio nĩkĩ njĩkire riko ũkarutania kushoni gũtirĩ mũndũ tarĩ warutania kushoni agetha remote na ũrutanagia kushoni ũcokaga kũmĩona guoko-inĩ gwa gĩtĩ ĩhumbĩrĩtwo wale na nĩguo ndĩmĩethete njarũranĩtie gũkũ hakuhĩ mũhĩtanie kana ĩthũke na ndiĩ nĩ waiya Africa's remote ĩngĩthũka no mwake hũrwo rũĩ na for some reason wamĩgũtha ũguo rĩ exorcism ĩyo nĩ ĩrutaga ĩtondũ ĩyo nĩ exorcism Noi. Kana gakwa rĩu nĩ sensitivity nĩ thire thĩ. Rĩu
ona uthie ngurani ya operate ya TV haria to guthinya remote nginyo hau ucio niguo koragwo wi murimu wa mbere wa remote sensitivity gacoka thi ndio njeru mutigianaga no me witira wega muno gitiini ugeka utacomba ona nigetha hau ri ageni ri umicianjagiria riko okaigua andu moria no kiarecenjia nani ndirameoparitira guku riko ni yathoma number 427 hau ni hori magake maka igathi uguo tete kindu gitagwo radius boso komekua kuhiriria na kumiorotithiriria exactly aria sense komeire gite giki kia muthuri ri riu no mwaka oe guoko oguo mucoke guoko otware at angle of 90 nigetha unyitithanie na area yetagwo acute angle yo yana na lens ire yake TV sensor igacoka riu murimu ucio wanjia guthie gutuika riu critical ri kana chronic ri wakwa riu batoni ni cianjia gukua wakwa ni rabatia volume no ndiraikorokia riu wakaio kaigwe huyu kitari na ita cio thuku kamba kumihoria tango no rikana ndere haria batoni cia kuorokia volume ndere na batoni cia manyuo muno ici cira umana goko China wazo kwa riu ri ni agia murimu ngi riu riu ni advanced stages how you my HDU HDU ni ugakora batoni ri riu imwe ni aruta ugide aruta gacoka riu gakinya kindu gitwa ICU ICU ri uhihinya kwa volume igakurehera menu ndio ni abete ekarindwo kirai ni mwana yes kana mwira rukenge rumituragia kanua gutire batoni iraruta function yayo ukora tondu wageria volume ya kurehera menu ri ukoro ihinye menu oneka niyo iricenjanitie na volume ikahora riu yakinya riu haha hetagwo riri haha haria ndagitari maugaga call it riu kwirwo yakua thaa cigana ceceni iyo yakuira mukuona yo nginya riria mukona remote ingi haria remote yahurukira haria yamamira muguturio ni ceceni imwe murokoi ekomea ceceni ya ikarenjini Puriwa, ayo tugulaga tugul baca tebalau tu ke patu tugul baca jodoh, William seberu tu. Bila ada kasin kasum ada dua tugul lo you know apa ni mana ke? Tapi sini do. Kafe ke komine ceceni ni age koyo. Kafe TV. Leo tu ana remote yo rudhuri. Boss. Aye. Mukona hii. Ebeleta hii. Hii kambana iko TV hii. Hii hakuna spare hii labda tuba. Hii enda tuba TV nunua ingine mahali yake. Hii hata Universal labana shokwa. Hii wewe taenda tuba TV. Nunua TV ingine hakuna spare yake. Ona kwira guku nitwendagia TV. Na niraguire. Kana kero haya. Hii model musea ya kitambo hii bana iko mpya. Mpya ndio anabatikana tu. Kano kamuduo. Okero eno ni Universal. Eno ni kuya na kwa na TV ya uduka. Wathi gwaku ri. Gutie kindu racense. Ugura mahiga maita meri. Wicirĩtie nĩ mahiga matararuta wĩra. Oya wekera Kameme TV to nĩ ikoragwo
namba iria koragwo ukaihinya kaigua nyimbo cia kĩndĩ uniga paria ni une pankalian pari uhuni uitwe cionagia andũ ũyũ ũndũ ici wakenda na